ene nä rwä mbo rwa Victory Soweto rä u nyä ta hinya ngaikara ngäthakagira må thuri wä tagwo Kamau Akang'ethe nä guo aikaraga akä menyaga å rä a kå ragä thiä na mbere. Nganyita ũgeni Professor Peter Mũrĩu. Professor, karibu sana. Thank you. Uri ho mundu itu Jamba wira na nyambe ngucokeria ngatho mundu wa kuria karatu tondu ngeririe gwetha din ciothe agacie akavata ndamaga ndamera ni mukundikira ngejite mwarimu. Karibu sana. Thank you. Uri ho na ndakira ni gukuona ndona ni urarikirie rutha nduri uroete niguo geke igerio nduri riu kurai kurito na igerio ni cia gutindika wona kata wate kilo 2 githomo ti kihuthu tiga andu mathaka nakio ngeragia kwira Kamau Akang'ethe riu wona ne bati kumenya riu hari ari atumie gio ndingithie ndungiria riu ruti icio aja kungigicoka ruti icio atiriri ukihaicite revo engi riu no nginya riri no nginya uthi kundu kwina ambience na handu hena riri academic fibers ini ugacemania na high brain voltage uri ho mundu ndirio hona ndire na uru ibethe wiri ni ka swimming ini rabagira muno wambiririe ri ndi miaka mingi ndambiririe na ruwi kuria gwitu gicagi Karatu rwana hau haitu ngurumo ura twagithambagira wina thuti ya Adamu we ndithi we ndithi ndu kuga ndithi na ihe yari karemwe na riu mbura yakiguo yoka ri ikamuthereria mugakinyitirwo ni thara ngiuma hau ndoka University ya Nairobi ri ngiruta hanini no ndathi Ngeretha ri nginyorotherwo styles ubadhe waikarire Ngeretha miaka igana gwanja yo ni miaka minini we bururi wa Ngeretha ni urikitie undergraduate ini ngarikia undergraduate na masters gacoka masters gayo scholarship ya masters guku University ya Nairobi ni andu metao ARC guku kwa Professor Mulindi guku Professor Mulindi akoragwo ngauma hau na by the way professor ke muthenya mona ko tukaria kiganda oke tunyi aragia ki wanyan kole ntwarikanire madam agicoka turianire na ndiramenya ni atia ndari aracoka akirikia acoka Ngeretha ni ndarikia ngiheo scholarship ige I mean ndarikia masters ngere kuna ndu ni gwetherera ndiretherera ndu ngwendaga uma Karatu tondu riri ndema Karatu andu makotu magithaka na githomo na matiba menya kinyamo giki ndikiritu bodo no Makaratu no ka University ya Nairobi mwaka uriko ndathoma degree ya mbere ucio no arikia ndaheo scholarship ya masters iyo ya mbere wathoma ki ndiye githoma economics bachelor economics ndacoka ri ndacoka masters ya economics same university on Nairobi etagwo the University on Nairobi do kinothia uga ithu tiathomire ati twathomera ire ingi tuka guthambia degree citu mukaga riri gusanitize gutha riri ni gutheyura kana ni kumiheriri reke tuge kumiheriri riu ri University of Nairobi ri gicoka ngioya specialization ngiko economics ya finance ona ndaheo riu scholarship ndarĩkia ũguo masters ri ndaheo wĩra Kipra Kipra ni think tank ya thirikari parastato ta Kemri Kenya Institute for Public Policy Research and Analysis ndagitongoragio ni Professor Mwangi wa Kimenyi wana handa kaine ndirio kuu ri Dero University ya Birmingham na ni top 10 university thĩinĩ wa bũrũri wa Ngeretha na we university tangirigĩrwo Dero ni maheanaga scholarship ya PhD imwe o mwaka na Dero the website ni yao apply na ni nda apply casually na ndariganirwo ni uhoro ucio Dero atiriri ni ma accept stage 1 stage 2 nyandike research proposal yora gathi gwika thĩinĩ wa PhD iyo ndirenda kuheo scholarship ndandika proposal ya page 40 otari itherũ iyo uguo na ndamaikire na ndathi na mbere na kibarua riu ri thutha wa kindu mieri iri ri ndona marua marauga atiriri selection committee irarorire document ciakwa certificate ciakwa cia masters cia first degree na proposal ndamaikiria
marauga ati ni ndaheo scholarship ya mwaka ucio na gutiahetwo mundu ungi muiru kuma 18 kindu Birmingham University of Birmingham kule bũrũri wa Ngeretha kwa ngeno ni one of the top 10 full scholarship tinuthu Harvard ikuriu Harvard ikoragwo bũrũri wa Ngeretha bũrũri wa America riu ciothe university iria top ngiri iria top ngiri thĩinĩ wa UK ni top 10 ino ni top 10 ndathie ri nginya ngikwo induction na orientation ri ni thungu thori twinacio na irari hingite na maniuru wena umete karatu ni thungu ni ya karatu we umete karatu umete na karatu na ndia haicite ndege ngi waigua riu githungu gikiri maria no gushake head ati ni ndiraigua no ni ndiretigira gucokia ugakira no na ukimenya ukumaitira kirathi ngamahingira na thiini no twaingira kirathi ri ndekaigirio na katiri ugicihota ngore ndacihota ri malecturer magetia maratathi mothe marora no urakobiria hari ungi tondrecirio ngo nie ni ndirecirio ngo betie kuria thungu in fact githomo kwa thungu mundu muiru ni hatirika muno ungihana tora macinda no nginya weciririo ni urakobia hario gukioneka is the other way round no marakopia na koguo ri na wendo ina ndaru itho ni wamera thungu ici kobiai kobiai hindi o thungu ici ngiturathona ici ciranjuri Kenya ri uguo kwiragwo ni maafrika andu makoma miti iguru ito nyumba cia nyeki ono gicicindaga nyumba cia nyeki cionanio ri mbica-ini video-ini ri no cionekaga ri tari miti tondu igititwo na mathanji nona ogicinda thungu ici ona itarikitie ngiheo wira university iyo Birmingham ini guthomithia kirathi kia masters gitagwo MSc in investments riu ureka PhD na ndaheo wira wa riri part time andu metagwo riri assistant lecturer nona na no mameta teaching assistant riu uria guthia ni atiriri kirathi ri professor athomithia ri professor athomithia ri oko ni aruto igana athomithia ri ni magayagwo aruto 20 irathi 5 makareherwo riu mundu tani kiria giothe matananyita githomithia manjuria ndarikia ri ngeheo wira ndagraduate ngeheo wira biu no areke PhD wa guthomithia masters in science in investment MSc in investments na hindi yo no ndirathomithia riri University of London ri ni mari na college yetagwo Vision College ya Birmingham ona kundirio muhewe ndakambira kongania tukuriu no ambiria kwa kuria rutwo marari na riu athungu mambia kuona ta ndi mundu wa mbere no mahota kirathi yes no ambiria guthomithia thungu yes na itanarikia ri ndambia kurihirwo muno thiga present research yakwa mabũrũri maingĩ tondu ma supervisor akwa no ambiria kuhaica ndege ni ndiri o murutwo in fact ndi mwaka wa keri research yakwa chapter ya mbere ri athungu makiuga ndamika hega muno makijera tegeria guikia kuria turona kwina conference kuna na kuna geria guikia yo turore kana magwitikire university ino kurihire ino ri Birmingham yes gitikiro kundu gwita University of Dublin kule Republic of Ireland ugithi githungu riu gia karatu ni giathera riu githungu ni giathehuka ni kiagia na riri ni kiagia kaundu riu ona urahingira riu githirire ge present kuria bururi wa kuria Dublin bururi wa Ireland ndacoka ri ngirwo atiriri wikia tumakungi bia itire na thina guku tondu wathie ri ni University of Birmingham ura market out there okay unaona ngithie ningi Portugal nae mwalimu ni uthire ngiuma Portugal ngitumwo Canada ngitumwo Washington ni ambiria gucera Europe yes ngitumwo France ithiete na bari igiri
Professor na ndirareha Isu Sumani muri chamania ri Professor Isu Sumani ri turicamania ndikitie riu ni warikia PhD na nio kariri nio ka conference mena wi gumo muno eto Professor Modach ura wikite research nene muno Jonathan Modach ali University of Yale US ni kwa organize conference nene muno a microfinance kuku University of Birmingham unioka ni moka ginya Professor Jonathan Modach ni gutwacamania ndaigirira research yakwa au ne ndira present amena ciao wa batukuta ini riu tukakidiscuss at level tukanywa kawa hamwe makauona Africa nduti tiga mahuthagio ri agatio na no wi ungithi gwa thungu mone ta wi mugi niguo mekire ngui wa thiongo matienda ucoke kwanyu Don't brain drain ni taru ni monaga atiriri thomete na taxpayers money yao tato no athoma no kuma guku PhD yes Birmingham yes ni mabia ukurihira ni riu ri koguo ni mararigo uracokie kwanya uthi gwika atia na nie thomete na taxpayers money beca igoti cia andu a Ngeretha itonde scholarship ya riri public university na kule Ngeretha university ri cikategorize wo maita meri he research led cia gwikaga research na nire mathibitari ku thiini ta riu ndari ya na thibitari igire uri wari deputy governor wa Central Bank gukuita o Dr. Hezron Nyagito kono muririkana kariko akwiriri the ndarehetwo University of Birmingham Hospital kuni gwathondekagirwo cancer University yo yari na thibitari ithatu yari na Queen Elizabeth Hospital imwe ya nene muno UK yari na Birmingham Women Hospital ona kwa na thibitari ithatu na thibitari ici ciothe ciraitirirwo mbeca ni undu wa gwika research ruta cia cancer na we category ya university ya citagwo tuition led cikerwo rihia ifithi bio na mwarutu aingi mwiteithagia na mbia icio no cia thirikari mutingiona ohora ona uno arikia no gucoka ru ningi ucoka guku gucoka ni riri wacoka niki ndacoka ni undu wa ugio ngiokiuteithia bururi wa Kenya thugu ni wagia nacio ni wacera ni wathi Ireland na ni ndacera muno ona ngiruta wira those are 7 years ndacera muno mabururi tondu riri kuria mithiirike takiri raithi tariu wina bao 200 ri ci muhuko ri ni gugutwara US na igucokie na ndege ndio natumira miugithi ndwagithi na ndege riu wa continent ya professor tu ndwa guthie na miugithi uguthio nayo tondu miugithi yo ndikihana SGR ti adithoro withi muno era ni bullet SGR mugithi urathi na mathaa 5 nginya Mombatha twathire twina Njenga na Kamau turamuona hai nyuceretie Kamau na ni ndaugire riu ni ria mucio guthie naye twaimbire maguru kwaja hindi tondu ona muthuri wetagwo Papa Shirandura akirio twae nake gukuhe tugicoka ku maguru make mahanaga mahohina Papa Shirandura ndu ikaritio igitereni mathaa 5 niguo mundu etwo Richard Branson mugithi yake to no emugithira mingi muno ya cross county ya gutwikania ngori ugeisha mugithi wake London ithaa rimwe Manchester atete ndu hutagia thi ni amugithi iyo ni athitima onake no ari adithuru no ni gutengera muno bururi wa France ri kuma Paris guthi town itagwo Nantes riu ri afaraja ni mitengeri ku ya Ngeretha Japan kuri ngita wo bullet magnetic ati nduonaga urugamite na ku njungi cuthiria ndurona turahutia riri ndaguo agia na accident mugathira inyothe naguo ndigiaga raithi miugithi ndigia na njugu ati ni taimagwo na mathaa anyway riu wacoka university ndacoka guku ni riri tondu wa giving back to community riu tondu riri ugira ndina gukuria Ngeretha ni andu ao menaguo nona na ndwambiria riu kumisi kinyumba na ndirambia kumisi riri kuina meri na kuna haha kinyumba ndo kinyumba ni haria muratwaria witu haria roasters mugithi umenye hindo niguo mugithi wacikite muno guku no munye rurai muda kona time yake social life gutiri na kuna andu maria baka
uretha mundu nyama cia fridge urare nyama cia fridge turite fridge miaka 2 na guku ni uragwo tinirio mwena ure komaga naguo Nona Nikuri ari urahurira andu thimu weekend mucamanie ndio mema shift na matingiumira andu airu tondu maindu airu kure maruta ira maritu riu gakiuria atiriri uragithukuma ciake ona mundu ngiona atiriri ndirio kuri ari ngiandikirwo marwa ni University of Nairobi makinjira atiriri ndina skills matari nona na no manyende guku ni hingo ya magoha muthenya ungi giuka ni ndi ana uhuru ni hingo ya uhuru ni muthenya ungi ni hingo ya uhuru ndoka ri giuka hetwo wira wa ndahirwo lecture cia mbere cia andu a masters mekaga corporate finance and investment ino ndirarutaga murata guo gwitwo Dede giona Dede na ndo muthitiganite na haraihu graduations odo ya kirembere riu kumagia hau gicoka ngenio kothi gitagwo monetary economics monetary policy or money and banking na gikiwa arutwa PhD na riu gikiambia level ya lecturer na no ndireka ma consultants na gukuja gigithinya batite ugo tu senior lecturer gigithi ugo gituka professor no na dire na miaka mingi guku takore guku ri guku no stagnate no uture one position nginya ka retire kile gitumaga mundu ahaici atuike professor ri ni publication ni kio giaku ukandika research cigatumwo ku journals weheretie ritwa riaku totoka hanini mwalimu au gwini ugeka research so you are in ecosystem ya university yes ni urathomithia maita maingi na ni ureka utuiria na ni ndireka utuiria na ni ureka consultancy na ni ndireka consultancy so ni ureka publications maundu macio mothe guanite namo riu weka research ri utumaga kwi journal scientific journals na ni weheretie ritwa riaku tondu kuri uratuma ri athungu mahota kuona ni ndiritwa ihura mauge mundu muiru ndakorwo uyu ndu mandike hau reject gukohia reject riu gutura utumaga ciothe cikandikwo reject nona riu no kuokire na no uragithomithia na no ndiraruta mawira ma nanja taru ndina wira wa United Nations Economic Commission for Africa UN no thuthuria ugatiganie ngwitaga nino itari hagia na kwere hindi muiritu aragwitite agagutukania na andu agukania na andu aria maingi methire giti giki kinene maingirie thirikari nginya ngiriguo no ri wekora ina unfamiliar territory no ndakurie ndugacokie kiuria itikaria ndakurire ukire gireki toto gucodoka gireki na ndia hingurire kanua mathaa meri oria wanjirire ona ngeithi thank you bro Professor Peter Muriu ndigia kigeithia andu akuria karatu riu abo geithia andu karatu riu tutonye riri riu ni njue kama uri ni amba riu ni acunguka gutumirite hinde riu riu niguo kama gwaka ngethia acunguke riu gututonye wira tondu kama uraugire ona kuri uraria tondu kwina mo ambience ri riu nigethe tikirikeri no acokire thukuru riu kama turarikanire atiriri anjira riu ni agurire migunda ya kuigana ndekogure ngi ndeguthima ridi tondu turarira kedamu yo ni dead capital emo no kome thibitari no kwe ukigetha muguri cash flow kindo kia bata no ageithia andu akaratu reke ndimageithie na andu aitu me haria kuri na andu aguku gwitu Garden Estate gukujikaraga na nijui andu akaratu me mitambo-ini muno na ndimeraga mundu aitangirihia nowe maigua ndiroka gucemania na ndiritwa ihurari mamenya ni kumahe maundu tuhu thegio
Asante. Na ningi kura King'ang'a University ndona Professor Dominic Mwenja governor murunagu governor muthuriti Ndiritu Muriithi kura KRA. Na by the way governor wiki oguo muona governor Ndiritu Muriithi mwire KRA yongerere andu ira mutambo ni uragwite was dead. Website yanyu ya gwika returns at least ikayugo tondu matiena thina na gwika returns mahe mweri no mitambo ikagwa na riri na mucoke toto ria andu matumaga makienda kuria igeranio niguririkana kigerio kiuma gia kia kana gia form 4 muno kia no meru mathiage thiini wa website riu nwega andu maheo na tondu andu matiena thina gwika returns na ingi andu no macereirwo kwa na mathina maingi kwa na megomo kwanja kiumia kigima koguo muthuriti Ndiritu Muriithi na tondu ukiri thiini wa faculty tondu tware manu gukuntu kuraniria faculty wa muneanire wa muhothire yeah, of course. By the way university on itaithitie aciangithi kwamba kumagweta nitaithitie kukuhindi tau donate andu eri Mater Hospital Professor Dominic Mwenja na Dagitari Stephen Gashi ukadonate kuria Mater of course gamaneana mamateithie tuhukana wana iro gaceki but can giving back to the society. It's giving back to society. Irathimu ciakwa nä irio kaenda yakweria riu thengi muno prof nä ndwa guka na muthenya wa rucio ri he kaundu ndakorirwo hindi iyo riria nä ngurikana ugitwira nä wega gucera thiete Nyeri I got interested with the constituency ya muthuriti Mwai wa Kibaki uthaya tondu mathurire muthuri ucio kucia miaka 30 magicoka magithura Mirwambo magithura muthuri wetagwo King'ara magicoka riu of course magithura nginya muthuri wetagwo Kirima no wiho Kirima wa Mugambi Gicuki Kirima ndi mwe miaka mingi na kiuri ona turanagia nake ndimuragia muthuri na indo cwe na ciori uretha gitiniki akanjira uguo reke tu ndeithia andu etagwo Honorable Wainaina Michael Wambugu tugakona nake muthenya wa rucio niwe mubunge wa kuria mwena wa Othaya constituency wa mbere kwina Mwai Kibaki University ni kurakwo kiharo ni kurekwo lobbying ya guthondeka teaching and referral ikoro ekuo teno ya KU na muthuri ucio yake mwira ikoguo baba ta ikoguo niguo ndimwitaga tukatunyihie hwai turanie maundu matiganete tondu akorire we mwena ni akagera andu well semi permanent houses na ti hindi arutia ndakorire ambiririe waka o hindi ya Kibaki hindi no nake muthuri Mwai wa Kibaki ambiriria no meka fundraising unaona Kibaki ruwa gietha gite kwa ya 2002 na okira mendaga ni environment ija riu makiria na athuri aratakwa nao makona kumanjiraga ni itonga ire ikomereire wakora riki wakora ntohoro wigi ICT hubs construction itiganite no horo wigi mining na ni maundu maingi muno tariu ri masomo bora program muthuri ucio ciana irihaga only 1000 giri Othaya yothe primary kana high school ndagatuhe horo ucio day school sire day school high school day school sire mari hangiri mwe riu ri ndakora ati bursary program 98% applicants all them matuka considered over the years kumoya giti kumoya riu wakora kwina maundu maingi muno muthuri ucio ndakorire riu twakiaragira yake mugia atiri riu nawe muthuri uyu ri na niguo kurakirwo ri tondu hena kiuria kirorio gikuina ti kiega ati ona auta wira ri ti uhoro to ginya ati kuruta wira ti kuiganu ndakwire atiriri okay kandu magithuragwo makaga kuruta wira no no kirwo atiriri mundu agicunga bunge iyo tau ndera gotene ati guthie senate ni guthie gucunga ni kuo jiji meta jiji wa Kayuki na muthuri wetagwo wale mushi na imozo wako ona athuri acio amozo wako Ephraim Maina amozo wako ayu na athuri acio riu ri muthuri wale wa guthitoro riu turakirikana muthuri ndakenja riu we mundu ri wanje to tukuniki miaka yakwa ndamira he ugukoguo Kirima toka tutunyihie hwai twaranirie na kauni kaundu ndoni gekega ati ona kwina mihahe muthirigu na ndui no gakuria atiriri mundu ahyo miaka iyo 5 ererwo ri kwi wira auta kandu na ruta riu koguo muthuriti Wambugu Wainaina no mubunge wa kuria mwana wa tugakona ke muthenya wa rucio tukinyiha wa riu ri pro ngugi gwitigire maundu mangi
macio twaria na tondu ndiendaga gukunogia muno ri nyendaga ku highlightira maundu ugatuhe talking points wa mbere ni turaugire budget policy statement andu aya tikigeranio tubatie gwika mena page 142 na tinyamu ifati gukuroheria uguo. So they approved the budget 4.3 trillion ni gutwira recurrent expenditure as a recap ya kuga kuria the two mate target revenue count governments na no wega kwira andu atiriri ona mugiukaga gukugira town ri thirikari no nene ri ni wega mumenya count governments maraheirwo 475 billion beca matari mona no mutinde tu mugikugira guku rugongo no count ya yumvatie kurania atiriri ni beca cigana. Recurrent expenditure 3.134 trillion county government 475 billion ni gutwira contingency debt and development today against the mandatory 30% today is 16%, so ni 693 billion ni gutwira ni kuga atia ni gutwira urigi target ordinary appropriations deficit turakinya ku mwarimu no gutuikurukia hasora fund 300 million NGCD na by the way netwikira wa tena erari tu kanyamoro tukimeririria na haha ri yari biru yari finance bill riu ni act of parliament riu ni gutuke horo igi uhuru tuikuruke uguo na haina handu na fata muno VAT iragwa by 36.5 billion income tax 26.6 billion excise 13.7 billion appropriation and aids iragwa na 14.3 billion 176 billion riu ni mwarimu ri maundu ma mothe riu ni gutukuruke uroigi mobilization na gucha ni hoderi twa murithia rokira to mobilize tax revenues and ease tax burden riu tukoria incentive ya biashara niki uhoro andu kuhitwo ni gutwira maundu macio mothe mara magithi na mbere ka muico ri niguo Gordon tumuteithie ri ndirana ke haha tubatie kuiguira tha ena Gordon na hena mundu uria witagwo haitagwo Chohio Ithaferi nitukurekia no horo ya kanyam kana turekaga artificial intelligence AI IBM Apple Oracle Microsoft Tesla Adobe AI no kurika maundu macio mothe and OpenAI maundu macio mothe ni jo no korwo ugitwira na haria muico ndu takurugwo niguo ngire riu ri hari maundu macio mothe mwarimu ri riu twambiririo kuria kimuri tucoka tuka gukutuku hindu yari finance finance bill na hari na budget proposal kwaje hindu yari 178 pages no riu ni nagwa ngwiciria twa makugira ni maratinia ni maigua ni maguthikagirira makuiguite muno thank you riu ri he mundu wetagwo Atha Okun arutaga wira na thirikari ya John F Kennedy uyu warathirwo kuri America na hihi ugikagugo Okun law yugaga atiri na imanire na mundu ucio ithe turona Thomas Kuria andikitwo economic advisor uyu andikitwo advisor wa wabici ya John F Kennedy mundu akioya data ya kuma 1939 nginya 1960 kumeanalyze data ni information miaka yo yothe 21 analyze data akiona atiriri bururi ungikura na gicunje gia ithatu 3% wagi wa mawira no ikurukaga thi na 1%. Hau ni twaiguana ndaigua ati hingo ciothe bururi ungikura naguo wagi wa mawira ni unyihaga mawiro ni monekaga no ndu cio gituika Okun's law juke haha riri ha niguka kana bururi ni urakura kana ndurakura nigetha mawira tuone kana maroneka kama ndu maroria niki matarona ciringi ndikuoneka muhuko ni undu wao budget ira hatukire ri oria twamigwetire haha ri ni trilioni 4.3 na njire ngiri ni bilioni 4 na milioni 300 4.3 trillion ugirora mbeca icio ri cia kuhuthira ri recurrent expenditure ri ni urona ni 3.134 trillion cia guthiwe county government ri
maraheo 405 billion magacoka makongerwo ingĩ twĩta equalization makoya 475 billion contingency rĩ cituranĩirwo na marĩhi ma idrona debt debt rĩ nĩ twakomba gũkũ bũrũri na twakomba nja rĩ mbeca iria tũtanyĩte gũkomba nona na hagaturanĩrwo na cia development contingency ĩminaga atĩrĩrĩ no hoke kaũndũ tũtekwĩrĩgĩrĩire tarĩu no ũke covid ũtukũ mũru ũtukũ mũru rĩu mbeca ici rĩ cituranĩirwo ũguo ci ithatũ rĩ tondũ irekĩrirwo vote ĩmwe rĩ nĩ 693 billion ũrauga contingency na rĩrĩ na cia kũrĩha na cia kũrĩha mathirĩ interest payment ya mathirĩ marĩa megũkũna manja na cia development ibati uko ici riu ici nĩcio irona na rĩu rĩ against 30% na rĩu icihithanĩtio ũguo nĩgetha ndũkae kũria kĩũria atĩ wakora ta rĩu cia development nĩ bilioni 300 rĩ ũrie he trilioni 4.3 by the way ibati uko ici 30% cikaire uko ici 30% so of the 4.3 kugo na kid 1.3 trillion ĩni rĩu nĩ ciahithanio ũguo kĩwatho nĩguo ciagĩrĩire haya tũrarongoreria rĩrĩ kũrogota ĩtondũ rĩu nĩ watho ti atĩ nyamũ nĩ hatũku nĩ watho rĩu haha rĩ andũ wafende wasifende rĩu mathikĩrĩrie wega wapende wasipende rĩu mwe subject to watho gũtirĩ rĩu rĩ ũgĩkorwo nĩ wĩtigĩrĩte kũhatĩrĩrĩka rĩ ĩtĩkĩra tu tondũ rĩrĩ ambunge aku nĩ maragĩthire marahatũkia mũndũ ũrĩa wathurire akũrũgamĩire kũrĩa rĩ haya makauga atĩrĩrĩ atĩ tondũ mamũrĩka budget ya 4.3 mekũrogota 3.3 3.3 ici rĩ nĩguo ikinya 3.3 rĩ he kĩndũ twĩtaga ordinary collection ordinary rĩ nĩ mbeca iria KRA irogotaga iria ndĩritũ wa mũrĩithia kũrogota rĩ mararongoreria atĩ mekũrogota 2.75 nducite 2.8 na njĩra nguhĩ iria mararongoreria kũrogota KRA ika haya he mbeca ciĩtagwo appropriations ũngĩkona appropriations rĩ nĩ mbeca iria ministry tarĩu wathiĩ kwa mĩgũnda rĩ ndũrĩ ha search wathiĩ kwa ibandĩ rĩ number certificate gũtirĩ kĩndũ ũrĩhaga mbeca icio nĩcio ciĩtagwo appropriations ciumaga kwĩ ma ministry makauga nĩ mararongoreria kũrogota bilioni 567 no nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩcio mararongoreria kũrogota mwaka ũyũ tũrĩ rĩ ũrathirire ira rĩ tondũ ithabu rĩtikĩrĩ rauma rĩ tondũ ũrathirire ira rĩ no December igithira nĩ mĩeri 6 mbeca cia kuma kwĩ ministry irarĩ 179 billion wanyita koguo ici irerwo ha 567 rĩ nĩ igua kizungumukuti grants rĩ 47 billion rĩ nĩ mbeca iria twĩhokaga atĩ athũngũ no matũiguĩre tha na kũu tau kũrĩa mũthamaki arĩ no athukĩrwo kĩndũ atĩ no athukĩrwo kĩondo agĩũka ĩtagwo grant kana Bill Gates kũrĩa America rĩ auge mwena wa health rĩ reke ndĩmũhe bilioni 30 cia kũhũra malaria kũrĩa coast na nĩ mũnjĩtĩkĩrie kũngania kĩoro kĩa nacio rĩ grant rĩ na gĩkũyũ rĩ nĩ mbeca ũtakarĩha nĩ gũthukĩrwo atĩ World Bank no mauge atĩrĩrĩ tũkũmũkombithia mbeca cia gĩthomo gĩa secondary bilioni 40 no tũkũmũneci 50 ikũmi nĩ kũmũthukĩra icio mũkehura rũkũngũ icio nĩcio ciĩtagwo grants na ndũgaciĩhoke mũno gũciĩkĩra budget-inĩ no nginya ciũke kana no wĩrĩrwo nawe kũnengerwo nĩ ũkwĩrĩrwo atĩrĩrĩ kwĩrĩrwo tikĩrĩa ti kũnengerwo rĩu rĩ target collection ĩrĩa tũrekĩrĩte atĩ tũkũrogota nginya ira rĩ KRA rĩ mwaka ũkĩambia mwaka mũthiru KRA yehokete kũrogota 2.7 trillion gũgĩkinya ira no gũgĩkinya mweri 30 wena rĩ ĩrarogotete 2.1 wanyita haĩria 3.1 rĩu rĩ harĩ ici tũratagetete mweri 30
Ithitira. Ira. Tugukorwo turogotete. Tugikinya April 30 turarogotete 2.1. Ugakiuria atiriri. Ici iragwetwo revenue target ya mwaka uyu twambia budget no turekire 3.3 na reke ngwire kira gutuma ciae kuoneka ungioya budget ya 4.3 urute kira turathondeka kurogota ri deficit kuringana na budget ino irahatukire ni 923 billion todo ne 4.1 ira ni 4.3 ni 4.3 na turatarget kurogota 3.3 ithio ti trillion ni trillion huwa haya ndukiherie riu ta ici cia kuheo cia guthukirwo ici urauga grant icio cia guthukirwo riu no nginya tumenye kuria 923 billion ikuma na tondu tureciria kuria ikuma tukauga atiriri ni tugukomba na nja 288 billion urona ndio wanaciona ni tugukomba kuma bururi uyu witu guku thoko-ini na by the way no ageithio no Mheshimiwa Njoroge Wainaina Njoroge Wainaina ucio nake no mubunga wa mami kuria Kieni auga ndangekoma tondu riri onake ataukwo ni njamu ino mahitukirie ataukwo ni uria arekire indi akiagukoma na andu a Kieni matigakome ndaguthaitha ona haria kabati ndakurie guigo ndari uthoni na hau kabati ga Kieni haria na kuruguta gukari mino ni riu ri mbeca iria tugukomba no waigua ni guku thoko ya guku ni 636 iyo ni domestic borrowing no ni gukomba guku mabengi-ini maya na andu mabengi makagiria ndiri twakomberwo na by the way mabengi ni mathondeka by the way raja atiriri mwarimu ati macio ma mabengi marihirwo trillion imwe ana icio ni nini kuratuika mabengi mathie mathondeka mbeca tora marathondeka akio ngirona nginya guku Facebook ri maranerera kwandikana tondu matire mathondeka mbeca ni tondu wore makombeire thirikari urecia irauma ku iti thirikari they are making super normal profits ni tondu wa domestic borrowing ni tondu bengi ri na overnight borrowing atiriri we tariu bilioni icio urona ri magana 336 ri ugite ni urahata kuma he mabengi ri atakire bilioni atakire ciringi imwe by the marakombera thirikari na interest yake riu ndo ni ngou ni cikurukite tondu ariri CBR nona 9.75 no interest kilo 14 iri iguru na ni uronire article ma kuithia nike na ngoria kiuria riri tondu urona ni tugukinya ho ri ni ho turorete ri ni ngukwira no ngwenda unyitirire riri mwaka utwanina ri ni turarihire thiri kuma gwi consolidated services account mbeca iria turariha mathiri 1.1 trillion wanyita na thiri turio 11.4 trillion ithuĩ gukomba ri GDP ito 16.2 trillion ri thiri wi 11.4 koguo mukombere witu ri tutikire 70.3% ya GDP by the way no mare fatio gukorwo tugikomba kingi 55 toni metikiria research yakwa akiriwe tumikaga iria ndaugire threshold ya gukomba ya Kenya ni 55% odo makurihire kindu maingira makimioya makurihire kindu ndona mwitare policy no iti yako nitiri kindu ndona uhoro wa depth threshold research yo dekire na mundu ita Lucas Agire wa kuria KNBS riu njugaga atiriri ndaguthikiririo ri niguka hande mahe uhoro maigue no korwo tiguo ni ngwandika ngatheti-ini magagithoma ngatheti-ini wirega kwandikira badi athome ngatheti-ini ni ngimwira athome page igiri na nĩ maundu macio maingi na ndoni tari warekerie ha ni ndimone arona makuri hage kanyamu acha matingindi haya okay aya ri ni thirikari ni thiri wa bururi kunyihanyihia atiriri tariu nona ngirigaca mbeca iria twina haha ma budget policy statement ya allocate 78 billion ri nona ni ranyihirirwo ka 46 by the way allocate 1% in 1% by the utanoka au ndo aginya maputo declaration mwari mwari tegucoke tuthu oro hanini witikire kai mathire ma matathiraga ni mari kutungirwo ma hindi ya Kenyatta kana ma muthunguri ma ne mathirire
mamo-inĩ mathirire, Kibaki nĩ mathirire. Tondũ rĩu ũrario ũhoro igi cumulative 11.4 trillion against GDP ya 7.3%. Kaĩ matathiraga mathirĩ maya. Kĩngwĩre harĩa twatereire rũĩ ruorĩire mũkaro. Thirikari ĩyo ĩrarĩ ho rĩ ya Uhuru iri nĩ mathire gwĩ kĩndũ twĩtaga syndicated borrowing. He njĩra ithatũ cia gũkomba na nja. No ũkombe kĩndũ twĩtaga concessional loans. Concessional rĩ nĩ ũkombe ta World Bank, IMF, nĩ makũheaga loan na njoherera ĩ thĩ mũno na rũgathi mĩaka mĩingĩ ta mĩaka 40. Concessional. Ihinda iraihu. Na interest ci thĩ mũno. No nao rĩ nĩ mamonita ũrĩa ũreka na mbia icio. Matigũ kũnengera ũkĩite nacio. Aca. Rĩu andũ mone nĩ maugaga atĩrĩrĩ rĩ na ndũngĩona na hatirĩ handũ ũngĩona rĩrĩ kinua mũgongo. Nĩkĩo mathiaga China. China rĩ ũnengeragwo ũgeke ũrĩa gwĩka na mbia. Ĩyo ĩtagwo rĩrĩ rĩu ndĩgũkũhea ũhoro wa concession marũni mĩthemba ĩtatũ. No ũkombe commercial loans. Commercial loan rĩ nĩ Eurobonds. Eurobond nĩ commercial na wĩragwo thiĩ nacio. Bata nĩ ũgatũrĩ. Ĩyo rĩ Eurobond nĩ ĩmwe ya commercial. Harĩ rũni rũngĩ rwĩtagwo syndicated. Syndicated rĩ nĩ Kenya kauga nĩ renda gũkomba kwĩ mabengi mana gũkũ nja. Mabengi makauga atĩrĩ nĩ twanyitana HSBC ya UK, RBS nĩ Royal Bank of Scotland, Halifax, makanyitana mabengi makauga atĩrĩrĩ twa appoint Barclays no gũkoe mũnene witũ kana mũiganania. Nĩ twekĩra mbeca puru ĩmwe nginya kana nĩ bengi ĩtagwo Lloyds TSB. Nĩ twekĩra mbeca puru ĩmwe nĩ ikombwo nĩ thirikari ya Kenya. No wewe Barclays no ũgũcimanage na magatũrĩha na interest ĩno. We Barclays ithiĩ wĩkĩra interest yaku. Bengi ciothe nĩ gũkorwo ciugĩte atĩrĩ ndĩrekĩra puru-inĩ ithuothe twekĩra puru-inĩ ĩno no tũkarĩhwo na 20%. No we nĩ ũgũtongoria nĩ we the lead. Iwe Absa. Ĩyo ĩtagwo syndicated borrowing. Ĩyo no commercial. Tondũ ũtirĩ kũndũ commercial banks ya gũkombera atĩ concessional. Haya. No ũthiĩ ũkombe kwĩ mbeca ciĩkĩrĩtwo puru nĩ mabũrũri ta rĩu European Union. Nĩ ikoragwo interest thĩ no nĩ ciũkaga na terms. European Union no nginya mone ũrĩa ũreka nacio. Nĩmekwandĩka manager gũkũ? Makĩrĩ wabici gũkũ. Okay. Me wabici EU me wabici haha hapa hilo. Nĩ kũrĩ gũkomba bilateral. Icio tunaga atĩ bilateral. Bilateral rĩ nĩ Kenya ũkombere Uganda kana Uganda ũkombere kana Iran kana rĩrĩ kana ũkomberwo nĩ Iran kana ũkomberwo nĩ China. Nona rĩu rĩ makwĩraga tũgũkombera no menye no commercial tondũ interest ya ĩyo nĩ commercial loan now. Yes rĩu rĩ thirikari ĩyo yarĩ ho rĩ nĩ oire marũni maingĩ commercial tondũ nĩ waigua naguo matirakũria ũrĩa wathi gwĩka. Is it true tondũ nĩ monaga heheto na rĩu rĩ tarũ ngĩrora SGR itũ pa kilomita rĩ nĩ yagĩire goro gũkĩra ya Ethiopia na gũkĩra ya Tanzania na ciakirwo hingwe na ciao nĩ cia ya Tanzania ngĩgũkua nĩ njega mũno nĩ ya thitima ĩkũhiũka mũno gũkĩra ĩno itũ nĩ itinga ona itĩ ũgũkĩona thĩinĩ wa cũthĩrĩria cia Tanzania. Rĩu na thirikari ĩno yoka rĩ ĩgĩbuata nyayo kũrũmĩrĩra gaciro kariku na kũrĩa China. Rĩu marũni mothe commercial rĩ nĩ ona wonaga to tararĩha. Nĩ tondũ njoherera igũrũ. No ta rĩrĩ no ta gũkũrĩa CBR igũrũ rĩ wonaga to tararĩha. Ito bengi cia haicia nacio rĩ ũngĩkorwo wakombete na 13% rĩ ĩkinyage 18 rĩ nĩ wonaga to tararĩha. Nduona ndona oiga rĩu ĩyo nĩ syndicated. We syndicated no gũhoro igi commercial. Ndauga concessional ndauga commercial. No commercial. Ini syndicated no commercial. Okay.
either maroni maya rĩ either woe concessional tari wa World Bank na no igwa no nginya nĩ makĩrora maũndũ maingĩ nginya governance mũrũgamĩrĩri wa indo halafu menye Eurobond hari ũndũ ũngĩ no rĩo thia CRB tũngĩthi nawe twathi gũkomba KCB heana mũhiano CRB yaku rĩ iko nĩ njega kwĩ yaku kwĩ hora credit reference bureau yes credit reference bureau yaku iko njega kwĩ yaku ona tũgĩkomba mbeca cigana-inĩ rĩ we nĩ gũkombithio no ũkombe na rĩti thĩ kũringana na credit no ũrĩa wĩ risky tondũ metagwo had high risk ni metagwo risk adjusted loans pricing koguo we nĩ ũrĩhaga thirĩ ka ndũrĩhaga rĩu naguo rĩ noguo mabũrũri na kũrĩa nja mahana noguo tũrĩtagwo ya mabũrũri rĩ nĩkĩo ũronire Benin kabũrũri gatahana karakombire na single digit Eurobond no Eurobond no Eurobond nĩ mbeca cia arĩa maritaĩte kũrĩa Europe na America ni pensioners no rĩu rĩ ũkombithagio na kũringana na how risky you are Kenya gĩkomba na single digit Benin ũrĩa kahana karakomba na 6.8 ithu twakombithio na kĩ ina makĩria ma 10 by the Benin karakombeirwo raithi ũguo nĩkĩ 6.8 Cote d'Ivoire taguo nĩkĩ tondũ orĩ nĩ mararorwo makoneka kĩndũ twĩtaga fiscal space fiscal nĩ rĩrĩ ũrogotu wa mbeca rĩ tarĩ ithuĩ twarogota rĩ nũĩ ohe ciringi 100 kĩndũ ta 70 nĩ irathi kwĩ mathirĩ ithuĩ to makĩrĩkĩona no ta tũngĩremwo nĩ kũrĩha yo nĩ wĩtagwo fiscal space fiscal space koguo no twaga kũrĩha bũrũri-inĩ rĩu rĩ ta Greece na hĩndĩ ngĩdaigua ta Ethiopia nĩguo kwahanĩte na Portugal na nginya anga Ethiopia nĩ maraugire Ethiopia nĩ hoerĩ Ethiopia na Ghana rĩ na bũrũri wĩtagwo Zambia rĩ matirĩ handũ hega thĩinĩ wa mĩrĩhĩre ya mathirĩ ma nanja ta rĩu no makombe na rĩti nene ya Eurobond gũtũkĩra no rĩu bũrũri wa Rwanda na wĩ haha rĩ na wĩra ndĩrarutagĩra Africa Development Bank wa mĩeri 8 rĩ ndĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩramenyire tondũ ndĩraikarĩte haha igũrũ wa the Apex ndorage mabũrũri 55 me gũkũ ndĩrona Rwanda rĩ Eurobond yao ya mbere rĩ mathire magĩaka convention center nona nekĩambia kũrehe mbeca macoka thoko rĩa kerĩ rĩ magĩaka hydroelectric dam nene mũno macoka thoko rĩa gatatũ rĩ makĩoya mbeca imwe makĩrĩha rũri-inĩ rũrĩa rwa hydro magĩcoka makĩgũra ndege ĩretwo Rwanda Air rĩu nĩ ũndũ mbeca ciao ciarorwo nĩ andũ arĩa nĩ mona harĩa irathi rĩ Rwanda nĩ irakomba raithi mũno yakomba nake very low rates so citũ rĩ ta njĩra Eurobond itũ rĩ ya 2014 rĩ 2014 rĩ na tuoire tranches igĩrĩ nĩkĩ ũngĩthiĩ mũrĩke guo uge ĩtuĩkaga twarirwo mĩhuko ya arũme mbeca citũ rĩ nĩkĩ na nĩ tũrakuotire thĩinĩ wa document ĩyo na nĩguo ikĩria tũrekeire ADB Kenya no ngwete hau na Ethiopia ũhoro wa gũkomba na ciarũmĩrĩrwo cikaga taborũgamĩra hau profesa tũbe tũkĩrio oro hanini na nĩ njũĩ haha no ndona harĩa ũragweta ũhoro wĩgĩmainie na Maputo Declaration Maputo Declaration na Abuja Declaration the 30 billion health 138 3.2 but Abuja Declaration 15% what you quote kimehe 645 billion githomo 703 billion na ningĩ security 464.8 billion nĩguo nĩ maũndũ matiganĩte nĩguo twana twacoka nĩ gũtete matamera maũndũ nĩguo mathaa maitũ no maragĩria no rĩrĩ reke twabe tũikĩrie tũgacokeria kahinda karĩa ndũkiuga maũndũ mangĩ ta maya na no akĩigua atĩ mũthuri ũyũ harĩa rũgongo hihi twĩha ta bũrũri Rwanda Benin ndamakio mũno reka bũrũri kau getagwo Benin Cote d'Ivoire Ivory Coast yes andũ matũra marũaga iwe twae tũthia Ivory Coast kũrĩa Abidjan katũtike kwa kaĩ tũgũkĩanĩrĩra tũtikwĩra thũ citũ ndikwĩra Kamau tũgĩcokere kahinda gatarĩ haraya all right go
flex my love. I want to impress. And I want to carry my love away to a place she loves. I'm a man. I want to impress. And I want to carry my love away to a place she loves. Danny bro, you don't want to find my trouble. Enter bathroom, fresh up. She me you come through when your heartbreak, push and share heartbreak. Now me the bike in there for your mind then. Enter bathroom, fresh up. I want to flex my love, and I want to carry my love away to a place she loves. I'm a man, and I want to carry my love away to a place she loves. Ndoici ndå ngä cigua kä nyåmba mwena mugomboko wanyu na Kamau cia homa maingä cio Kamau atå hå ragä ra na Nigeria rä nä marutä te wä ra ndå nä kä mainaga nyä mbo cingä ndio mabå rå ri mothe umenye ithuä rwanda methiå rå tingä hå rwo Uganda ndakwä ra rä u aya rä nä å koraga rwä mbo rå rä a rwathakwo Nigeria rwa compete na aini a US ini ukirora taru kamilioni ciake no cinwo guku no ndemethi ciake itingĩinwo Uganda nditwagĩrĩire gwĩciragia outside the box ona haha Tanzania rĩ anake acio nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ini akona magatũmĩra kĩndũ milioni 50 gũthondeka track ĩmwe na kauma gũkũ akanyitithania continent cigana ona a video ya ndagĩka ithatũ athiĩ South Africa o ithuĩ tũgĩthakĩra o haha haha tu nduona mũrĩ o kĩnyũmba tũrĩ o harĩa kĩnyũmba tũkĩina cia ngavana merĩ na kuna rĩu rĩ mwarimũ rĩ nĩ ndona nĩ twandĩkirwo haha nĩ university Kĩng'ang'a University Kĩng'ang'a mauga atĩrĩrĩ ũtigĩrĩre Waihũra rĩu makĩnjĩtaga VC VC ũtigĩrĩre 1 Professor ndagatige atarĩtie ũhoro wĩgĩmainie na tax mobilization na no wega ningĩ nĩ ũrĩkĩgweta ona harĩa ũhoro wĩgĩmainie na tax categories revenue shortfalls thĩinĩ wa target December 2024 nĩ tũrogoro wĩgĩ VAT gũikũrũka ũguo wari ũhoro wĩgĩ positive and negative no coke warie tũteithie tũndĩri tũmũrĩri ndũĩ tũtingĩtĩkĩra mũndũ wa university ya Kĩng'ang'a aconoke koguo nĩ gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ tax mobilization revenue east tax burden na rĩrĩ increase incentives ũhoro wĩgiĩ kũhũra biacara nĩguo ningĩ harĩa maybe tondũ tũtikũra kũhĩtĩria mwana wake wĩtagwo nĩ aratũkanirie kũiyaga mathaa make wĩtagwo Njohi wa Ithabethi ira nĩtwamũira mathaa ndagĩka 20 ũyũ wa gũkĩithia nĩguo twarie harĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ĩno rĩ
uhoro wĩgiĩ artificial intelligence na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa space. Nĩ nyonire mũthuri wĩtagwo Elon Musk nĩwonie kanyamũ akiuga nyamũ yake ya AI. No niĩ ndĩ mũrutwo wa AI kuma mweri 9 Juni. Ndacokire kĩrathi. Nĩ ũthomete mũno nĩ gũtwĩra haha. Nĩ tondũ ĩtagwo fast mover advantage. Andũ a mbere gũthoma. Kana andũ metagwo early adapters. Ni ndiri ũmwe. Ũrĩa roiga atĩrĩrĩ, Elon Musk arauga AI ici ikoretwo igĩthomwo nĩ cia wana. Auga ile ikoretwo kuo rĩ. Ene ngĩho kanyamũ karĩkĩragwo andũ matarona makona. Kambĩrĩria kuona. Maũndũ ma healthy. Maũndũ mengĩ nĩ ndĩronire akiuga ũguo. Aruga atĩ AI reset will need. Ndĩrona tarĩ magic. Nĩguo arandĩka maũndũ manene mũno na akauga atĩ there is far too much garbage in foundation model trained on uncorrected data. Ucio nĩwe Elon Musk. Anyway, reke tũgũcoke kũrĩ. Tũkũmũteithia na wambĩrĩirie kĩũria gĩa kuga rĩrĩ. Category cia taxes iragũire gũkinya December. VAT iragwa by 36 billion, income tax iragwa by 28 billion. Magoti maya maragũire nĩ rĩrĩ. Tarĩu na nĩkĩo ndĩrauga KRA ya release the final figure ya ira rĩ mweri 30 rĩ. Mbeca iria matanyete kũrogota matikũhota. VAT rĩ iminaga atĩa? VAT iminaga igoti rĩrĩa wathiĩ nduka. Rĩrĩa mami aimĩra harĩa Karatu rĩ agũra mũtu na cukari rĩ ndamenya nĩ ararĩha thirikari igoti na nĩ arĩhaga igoti. Tondũ thĩinĩ wa mũtu ũcio, thĩinĩ wa cumbĩ ũcio agũra na cukari hena igoti rĩkĩrĩtwo hau rĩtagwo VAT. Haya. Rĩrĩa income tax ya ikũrũka rĩ KRA maremwo nĩ gũkinyanĩria kũrogota income tax rĩ. Emina maũndũ merĩ. Income tax rĩ nĩ igoti rĩrĩa rĩothe rĩrengagwo mũndũ mwandĩke. Kana wandĩkĩtwo nĩ thirikari, kana wandĩkĩtwo nĩ kambuni cia andũ, kana kambuni icio ta private. Ĩyo tũmĩtaga income tax. Rĩrĩa cigũikũrũka thĩ rĩ ikoragwo ikĩonania atĩa? Ikoragwo ikĩonania kambuni nĩ ibutĩte andũ no korwo ti andũ ibutĩte nĩ ithamĩte kuma Kenya. Harĩ igoti rĩngĩ rĩrĩhagwo nĩ anyui a thigara na njohi na rĩrĩa wathi waruta mbeca bengi kana ũrarutĩra harĩa kandi-inĩ na ATM nĩ ũrĩha igoti rĩtagwo exercise. Igoti rĩu narĩo rĩgathiĩ thĩ. Revenue mũkũrĩre wa mũrogotere wa mbeca cia KRA kuma mweri wa 7 mwaka ũcio ũrathirire nginya December. Mbeca icio cirakũrire by gĩcunjĩ 1.6. No mwaka wa 2023 o mahinda-inĩ macio ciakũrĩte by 14.5%. Iyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra economy ndĩreka wega tondũ KRA ndĩrahota kũmobilize kana kũrogota mbeca. Tũke he kĩndũ gĩgwĩtwo mawĩra. Mwaka ũcio ũrathirire kũringana na the economic survey ya Kenya Bureau of Statistics. Ici nĩ data cia thirikari. Kũronekire mawĩra ngiri 782 na 300. No thĩinĩ wa mawĩra maya rĩ mawĩra 720 maronekire kũrĩa Jua Kari-inĩ. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Jua Kari-inĩ kũ. Koguo rĩ andũ arĩa mathiĩte ma colleges na magakorwo magĩetha mawĩra rĩ andũ arĩa maronire mawĩra nĩ andũ 62,000 tu. Thĩinĩ wa mawĩra macio 782. Haya. Thĩinĩ wa honge ĩrĩa ĩraciarithirie mawĩra mũno nĩno twĩraga tukaga ya gũthondeka ya iganda ĩrũmĩirwo nĩ ya Ngirigaca. Ĩno ya manufacturing ya iganda ĩrathondeka na 16%. Na nĩ njugaga bũrũri ũyũ rĩrĩa ũkonjoka no rĩrĩa tũgeciria ũhoro wa iganda. Tondũ tarĩu ndorana kũrĩa gwitũ gĩcagi factory ya macani ĩtagwo Ndarugũ harĩa Kuri kuma rĩrĩa yokire itũra rĩu nĩ rĩacenjirie. Andũ aingĩ nĩ monire mawĩra na andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu matarĩ a kũu harĩ mbeca iria matũmagĩra thĩinĩ wa mweri na nĩkĩo ngĩrora itũra rĩu rĩtagwo Kuri mĩaka 10 mĩthiru no mũthĩ ũyũ nĩ honekaga ũtiganu mũnene mũno.
turore nayo Finance Act ino irahatukire nä äratuä rä u act ti biru hakiri o maundu mega tondu mundu wothe uroya mbeca cia pensioni ndegukorwo akiguthwo igoti mundu urathie maira ma tuthiaga na guku njoka heo mbeca cia muhuko mbere ungirakiririe 2,000 nä irahuragwo igoti riu nä irahaicire nginya 10,000 nä ndagweta uhoro wa nä getha bururi ukure no nginya turore iganda heane ngerekano na bururi wa China. Bururi wa China njamba ya wira ri ukurite na miaka 40. Bururi wa China ukurite na decade 4 miaka 40 na ndirenda gukwira atiriri 1978 andu aria mari north na kindu twitaga thina mukiru ukia munene muno bururi wa China mari milioni 770 na igwa 1978 tugikinya miaka wa 2019 ri andu aria marari na thina mari milioni 5.5 mwaka wa 2019 haya mwaka wa 1978 ri poverty ri thini wa China ri yari 97.5%. Tugikinya 2019 poverty rari 0.6%. Yes. No head count. Poverty head count no gathi ugitaraga uyu ni umwe wina thina muno. Uyu ni ungi eri atatu. Life expectancy ri 1978 China ri mundu aciaragwo akimenyaga ndagikirie miaka 66. Life expectancy China ri ni miaka 77. Mwaka wa 2010 ri andu aria maena githomo gia secondary bururi wa China ni 88%. Mwaka wa 1982 mari 22%. No riu ri China mahotete kuma thina-ini atia maumite thina-ini ni undu wa kindu twitaga rising labor income. Rising labor income ri ni kuga na ku migunda-ini ri gukagia na factory twitaga agro processing. Okorwo ni kundu kurakura makorobia gukaya na factory iri process ya makorobia mariku anduru makaya na mishara minene taru ngirora kundu gwita ugithunguriri ni undu wa coffee boom ya 1974 ri niguo githunguri yothe yagire manyumba ma hinya nona haya ni ukuritie kiuria kia riri uria ndiritu agiteithika itu mobilize tax revenues gauga point ya mbere ni kudiru na fiscal leakages. Fiscal leakages ri ndiete hebesha nyingi muno ciuraga na uici kono tuhote kuhinga marima ona tutagikiongerera igoti ona hanini kono tuhote kuhinga marima taru besha iri hawo ghost wa kazi ri akiri besha nyingi muno cire hawo nginya andu makuire andu matigire mawira na andu aria maiyete maratathi ni mataya na maratathi ma kuingira wira andu 10,000 na riu ri ucoke urore inflated procurement nete karamu ri na no wega ungithi kugura na gukunja rega ciringi 20 ri ugakora mundu rohetwa supplier ara supplier na ciringi 200 karamu kamwe no icio no uici na gutumira mbeca citari thiini wa budget undu uri ungibururi wagire gwika ri na ni njiga kuga ri ni kuguithia magoti na ruto matina kiguithia ri ruto matina guithia ri no tutereire mwaka ungi ito ni magire kuguithia corporate tax igoti riri hago ni makambuni ungiguithiria kambuni magoti ri kambuni ni kuhingura branch iki ira na branch imwe kahingura ta 5 ta dawa ya magego ni thaisi rathama guku apa morifu kaigwe githi Egypt no ru ngimagwithiria magoti matangi githi Egypt meo wikara guku wenda kuga magoti makome predictable ni makoro one me predictable ati to finance bill mwaka gacenjia magoti secondary ri magwe tari bururi wa Ghana ina mathina maigi gutukira no igoti ria kwa ni 25% corporate no ona
KRA ino nĩ yagĩrĩire gũtũmĩra artificial intelligence nĩgetha kahota kũdetect fraud. Nwagĩrĩire wĩre mũrata gwĩtwo Nderitu. Matũmĩre AI mahote kũdetect fraud. Na andũ arĩa maravoid taxes rĩ, ta rĩu multinational corporations rĩ, ndaheanire example mũhiano rĩrĩa ndarĩ haha ngiuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Uganda nĩ wagĩire na special unit ya kuroraga makambuni ma manene kana mararĩha igoti. Mekaga ũguo ĩ, tondũ twĩna mũgũkũ ĩ, na nĩ ũrakĩmona Delamonte na Sasini na arĩa angĩ, na nĩ aingĩ ndaheana mũhiano ĩ. Kambuni icio madikĩrĩa expenditure, ona makadikĩrĩa expenditure inflated, na ĩngĩ ciĩkĩrwo subsidiary ya kambuni ĩno ĩ bũrũri ũngĩ. No menya profit before tax. Twatũra mabengi makiuga. Matũraga atĩ pre-tax. Nona ũngĩongerera mahũthĩro manene rĩ, kĩrĩa ũrĩcoka wonanie kĩngĩgũthwo igoti nĩ kĩnini. Ona to ndikĩrĩa. Ona no ndikĩrĩa profit rĩ, mbeca imwe income rĩ, cirauma kambuni ĩrathondekera indo Tanzania ti gũkũ. Kana CSR. Yes. Rĩu rĩ, at the end of the day rĩ, ũkamagũtha kagoti kanini. Nĩndacokete ngauga rĩrĩ, ũhoro wa tax exemptions ya makambuni ma manene na high net worth individuals. Ugakora ndaheanire mũhiano wa Higo NCBA mwaka wa 2019. Gwĩtuĩka nĩ ehererio, no igoti nĩ rĩgakuga nĩ yagĩrĩire kũrĩha, rĩehereirio kwa mahĩtia. Mabũrũri megwĩtwo Uganda rĩ, na South Africa na Mauritius rĩ, nĩ marĩ specialized units cia kũdira na itanga. Itanga ici itendaga, nĩ ndigagwo ũrĩa mũndũ ena mbeca nyingĩ noguo atendaga kũrĩha igoti. Nĩ maitanga itirĩhaga. Itanga nĩ akongoya marĩhaga magoti. Ta rĩu ndũĩ ciaku inyitagĩrio gĩtingĩ-inĩ harĩa. Ndagũthaitha. Na ndũrũ ndũngĩka. Rĩu rĩ, IFMIS rĩ, Integrated Finance Management Information System, ĩno ĩtũmagĩrwo nĩ thirikari, IFMIS system. No amenya ndĩhotaga kũnyita expenditure cia ma embassy. Ona parastatus. Parastatus ikaga ũguo ĩ. Ngũhe kamũhiano ta rĩu Kenya Power kana KenGen kana ĩrĩa ĩngĩ kana NTSA. Magĩthondeka baita ya birioni 4. Handũ cithi treasury ciũke iteithie haha revenue, mbeca ici tũrarora kũrĩa KRA gwetherera mbeca cia gũtũma capitation mathukuru. Yathondeka birioni 4 rĩ, andũ magongerwo mĩcara. Atĩ we are hiring. Rĩu rĩ, ona ti andũ megwethwo, arĩa mekuo rĩ, gũgatuĩka nĩ marutĩte wĩra na hinya mũno. Tũmĩtaga rĩ, na nĩ njĩra ya gwĩka research cio thĩinĩ wa mabengi, expense preference theorem. No cikoci bonuses. Expense kwĩ bonus ya ma CEO makorwo mandĩkĩtwo terms ya employment ya CEO rĩ, timwe na andũ aya angĩ. CEO aheo bonus kũringana na kĩrĩa produce. Aya angĩ sa rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, NTSA twathondeka 4.5 billion. Mbeca ici handũ hatuĩkĩrie treasury rĩ, tũtiongerere, bodi ĩgacemania kauga andũ aya nĩ marutĩte wĩra position ĩno matarĩ mũcara mongagĩrĩrwo, okorwo ũraheagwo igana gatuĩka merĩ, mũcara ũgathiĩ igũrũ. Koguo rĩ, at the end of the day kĩrĩa gĩgũthiĩ treasury thĩ gĩtianyiha. Nyamũ ĩyo tũmĩtaga expense preference theorem. Haya, twĩna parastatus cigana 280 bũrũri ũyũ. By the way, ũtanathiĩ hau rĩ, mwarimũ rĩ, reke tuge ũhoro wĩgiĩ single sourcing. We can learn from Rwanda, e-government procurement, e-tender, te ũragweta ũhoro wĩgiĩ portal and central supplier database tele ya South Africa. E-governance rĩ, thikũ ta igĩrĩ thiru ndĩronire treasury nĩ mekĩra e-procurement system. Mareheria maratathi. Na ngũcia nĩ mathomire article yakwa ya ngathĩti. Mareheria. Na no makũrĩhaga ningĩ. Na rĩu to no marĩtahia ngathĩti-inĩ rĩ, ndĩmanyitĩrie hana ta ũrĩa nyitagĩrwo gĩtingĩ-inĩ. Ndĩ no marĩtaha ngathĩti-inĩ ndandĩka. E-tender portal rĩ, ici nĩ cia kũrĩa South Africa. Central database ya South Africa rĩ,
yugaga atiriri we nä å capuraga mbalbu ta ici nake å nä acapuraga na må rata guo gwä two Jeff Kuria no acapuraga kä no acapuraga bulbs må gathi må kaingä rio thä inä wa system the central database ya South Africa the central database rä u rä rä a kå rä batarä ka bulbs rä system ä rä generate å rä a å ratå he namba ä rä a ä thä nona no nä mwä kä two pre-qualification na nä kå ramenyeka gwa supply ona kä ä yo nä yo ä South Africa na no tå save mbeca nyingä må no tondå procurement ä rä u ciana ciothe cigä thiä university ona itiendaga gwä ka medicine rä u ciendaga degree cia procurement nä ndå wa kå iya marakiona må ndå aratuga procurement officer akonjoka yes wakä gå thä rä ra medicine mä aka ätandatå ndå å thome procurement ya mä aka ena å coke wonjoke harä å konera rä ona watamaki rä nawe harä å kawonera na matiendaga mandä kwo nä private sector private ta rä u ngä rora procurement officer wa kä rä a wa heane må hiano wa ta Coca-Cola kana Absa Bank kana EABL ndå nä tiganu nawe tondå system iria ikoragwo thä inä wa private sector ndå ngä hota kå iya no thirikari rä gatarä gwä tahä ra rä ju tå rä mwarimå tå mathaa makwa nä ndona mathira å kå horo igä parastatos na nä ingä ona horo igä mainie na domestic borrowing killing businesses tå gä thiä gå tirihana increase now tax revenue kuma 10 kuma 2% na ningä hihi hanini harä horo igä summary ya maå ndå marä a tå rakorwo tå gä thoma maå ndå megiä artificial intelligence parastato ndauga atä rä bå rå ri å wä parastato 288 na nyingä rä ndurainaga mbeca cia må rĩhi wa igoti nyingä ingä gå tarä ra cicokaga treasury kå heo mbeca nä getha cikare afloat rä u gakä å ria atä rä rä ta rä u Kenya Airways rä Kenya Airways nä yo KQ ä tå rage mbä ragwo na nä mbeca cia må rĩhi wa igoti kambuni ciaigua na gå kå rå gå rå rä itiagaga kå heo bilioni na ite gå thiä na igå rå mwaka nona na ngauga atä rä rä ta rä u rä ndege ä rä a ĩtagwo British Airways ä rä a nene må no Ngeretha rä ti ha bå rå ri å cio ti ha thirikari ona iwanja cia ndege kå ti cia thirikari cia privatizirwo 1986 rä u rä nä å kå ragio horo wa domestic borrowing rä yå raga biacara citå na njä ra ä no nä maramenya bengi nä iramenya cia kombithia thirikari rä thirikari wa mbere ndikaga kå rä ha na matikagiana na matikwandika credit officers mathiae kurora kana nĩ makarĩhwo koguo bengi cikageria thirikari na igakoma no rĩu rĩ nĩkĩo marandĩkĩrĩra profit rĩu we nawe wathi gũkomba rĩ bengi igakwĩra atĩrĩrĩ kaba ngombere thirikari na 13% hau andũ a gũkombera na 20 tondũ nĩ high risk tondũ high risk na no nginya njũke ndore kabiacara kau urauga ũrathi kwambia na nĩ mwana wa twara college nduona rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ mbeca rĩ thirikari ĩkoya mbeca iria ciagĩrĩire gũthi kwĩ mabiacara makaga kũneneha makaga gũkũra nĩwona non tax revenue rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca ta rĩu iria ciũkaga na tourism tũngĩtindĩkana biũ na tourism rĩ tondũ no ũriguaga Morocco matũkĩraga nakĩ ũhoro wa tourist na nĩguo makona tourist aingĩ nĩkĩ gũthiaga kuonwo kũu werũ ithuĩ tũkĩna nyamũ nyingĩ gũkĩra South Africa matũkĩragĩra ha tikaba tũgĩtũme andũ kũrĩa mathi magathome Africa average nĩ 5.8% no menye ithuĩ tũkorwo twĩ ati 2% nĩ ũkũragia nyamũ ĩtagwo rĩrĩ gwete ũnini na Rwanda me 7 points na maũndũ maya ũmenyagĩra kũ na Ghana 11%. We maũndũ maya rĩ no kahe gũcoka thukuru nĩ ũhoro gũcoka thukuru nĩ ũhoro tondũ ta rĩu ko nĩ ngavana mandangĩramenya angĩranjĩra tũcemanie Kĩnyũmba weekend nyamũ ĩyo ĩtagwo CR kĩrĩa rĩ ĩno ĩrokire 9.7 ĩrokire CBR Central Bank rate ĩroka 9.75 nĩ ya kũhũra inflation no inflation nĩ 3.8 na mweri ũcio ũngĩ ĩrarĩ 3.8 nĩwona na rĩu monetary policy committee ya establishirwo hingo ya Kibaki 2007
2008 na yarĩ ya hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciĩ nyingĩ mũno cirorũra thĩinĩ wa economy rĩ CBR yahaisia rĩ bengi ikahaisia we ũkaigua ũritũ gũthiĩ gũkomba bengi to ngarama igũrũ nona no rĩu rĩ ndĩtũmagĩrwo na njĩra ĩyo tondũ rĩrĩ inflation ĩrĩa tũkoretwo nayo rĩ nĩ ya indo kwagĩka ta rĩu indo cia mĩgũnda na ta rĩu maguta makaya goro na kumana kũrĩa tũmĩta supply side koguo ndĩtũmagĩrwo wega ta rĩu ngĩrora Rwanda rĩ CBR yao 6.5% nona ndamĩona na inflation yao igũrũ gũtũkĩra tondũ 6.3 na itũ 3.8 ndio na CBR ndĩratũmĩka wega Ucia maũndũ macio nĩ tũrĩnyia hii mwarimũ rĩ oro kahindo kanini tũgĩteithie mwanake maũndũ marĩa tũronire thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence rĩ na njĩra nguhĩ rĩ tondũ nĩyo ĩragwetwo everywhere AI rĩ nĩ computer rĩ ĩgaprogramwo ũndũ ĩrĩkaga maũndũ na meciria ta mabinadamu ta rĩu thenema cio tuonaga cia maroboti rĩ ũkona gĩko rĩ nĩ program ya computer ĩmeciria ĩgekĩrwo meciria ta ma mũndũ rĩu andũ magakĩũria atĩrĩrĩ na nĩngoretwo ngĩthoma AI kuma mweri 9 nĩ ndakwĩrire tondũ nyenda gũkorwo ndĩ wa mbere maũndũ magĩcenjia niĩ ndingĩtigwo na thutha gũtagwo adapters ini are adapters rĩu rĩ kwĩna kambuni nyingĩ mũno na competition nĩ stiff nyingĩ cia AI nĩ ndĩrathoma na andũ metagwo Microsoft nyamũ ciao nĩ ya Copilot rĩu rĩ amwe ũraigua makĩheana maũndũ rĩ nĩ kũhũra arĩa angĩ na kũmacambia na he mawĩra marĩ ũyũ nĩ AI he mawĩra marĩ ũyũ ta rĩu kompiuta rĩrĩa gwatuĩka nĩ igũka rĩ kũrĩ andũ maugaga itiagĩrĩire gũka tondũ nĩ ikũnina mawĩra ma andũ na no ciagĩũkire koguo rĩ twĩtĩkĩre AI nĩ iroka na rĩu AI rĩ ũmĩfeedaga na information nĩ computer program ũkamĩfeed na information ta rĩu ngari rĩ engine ya ngari rĩ iria iroka rĩu ũngĩcirora rĩ kũrĩ cirakorwo ciĩ computerized na AI such that nĩ irahota kũ-detect kĩndũ gĩgĩkĩra haha mbere ĩkehoria nĩ gwĩkĩrwo ĩkĩrĩtwo in the system gwĩciria ta mũndũ no rĩu rĩ he thĩna ta rĩu nĩ nyuma na mũcemanio na Professor Julia Black ũrĩa mũtambũre mũno kũrĩa bũrũri wa Ngeretha thĩinĩ wa regulation ya financial institutions nĩ ndĩrakwĩrĩte tũracemania na haha Kĩrĩrĩcũ gũkũ bũrũri wa Kenya na tũkũranagia ũhoro wa AI tukaorania atĩrĩrĩ how do you regulate it AI artificial intelligence na rĩu gakora he maũndũ metagwo ta rĩu ethics atĩ AI harĩ kambuni cia insurance cirauga no ciĩ-insure atĩ AI no ĩkũhĩtithie ona no magacoka makauga atĩrĩrĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ possible rĩ tũtikũ-insure no insurance matiendaga kaũndũ definite rĩu rĩ mawĩra ta ma entrepreneurship nona no tũthiĩ tũigana biacara gĩkomba tũhingũre na capital ĩmwe twambie kwendia mĩtumba ũngĩre wangĩre nakĩ wangĩre tondũ ina entrepreneur skills itarĩ AI ndĩngĩhota gwĩka atĩa maũndũ ta macio ndĩngĩhota no maũndũ mangĩ mothe ĩngĩprogramwo na algorithms ta rĩu machine learning ũrĩa ĩkaga rĩ machine learning ĩroraga okorwo nĩ mũndũ wa kwendia ice cream ĩkarora atĩ rĩrĩa kwĩna heho rĩ endagia nini rĩrĩa kwĩna samari kwĩna rugarĩ mũno rĩ akendia mũno ĩkarora historical data ĩkahota gũpredict sales iria angĩkorwo nacio in the next 6 months okorwo nĩ gũtũmĩra machine learning rĩ he mũrimũ rĩ mũthondeki ndagĩtarĩ agĩthondekana rĩ aroraga andũ arĩa athondekete okorwo nĩ ta mũrimũ wa cukari mokaga mena kilo cigana ũna mena mĩaka igana ũna akarora historical data ĩyo patients arĩa manoka
akahota gupredict mundu wothe uraikara lifestyle. Machine learning ikahota gupredict atiriri mundu wothe uraikara lifestyle ihana nona kuringana na data iriku ino historical ni arigia murimu wa shuka ene mwalimu tugitiriha no ukiuga horo ni ri tugitiriha ri ni no guthi na mbere na kuhe andu uhoro uria kwagiriire riria wanjita we no itangirihia wire Jeff no ria na gavana kama umanjitia mohagirire gabasha ona hena mwiri atige gwitaga ati to ni aga mundu tondu we no itangirihia no riu kirikano gitwiraga atiriri andu akwa mura ni kwaga ki ni kwaga umenyo na tondu ni twathomire na tukiheo umenyo ucio no korwo twathomire na mbeca cia igoti cia thungu kuria ruraya ri ni tugutumira ugi ucio guteithia bururi witu uri ukwenda kuigua urakwenda kuigua aigue ini thank you muno tuma na Professor Peter Mureu kuma University ya Nairobi tukirora horogi budget maundu matiganite njo na ndona mweke oro muthenya uronge hana hane ngukora haria ugithambiraga haria thambiraga mai ni mahiu ni mambirie kuhiuhia mai koguo ndukama miaka itu tutivati gwithamba na mai mahehu acha tutikwenda ni mono anake nio mekwendwo nio mena urugari wa kuiga ukatuthambagire maita matatu wiki na ni ndironire handu ndironire costume ci Julia ndirone imwe tenge kuigana ndiranguriire ni ndakuguriire okay Ugoko harukie utubuke mai no anga tugwithambira na ciana matha tutire thia riria ciana cirathi ona ni ndwiritie matha kai gutari swimming pool ya ciana na andu agima ni hari ya ciana ici nini no ndo amenya ino engi ya andu agima muruguo no aingire akatire thina na tutiukienda riria maroka asante sana tuma na wa muthuriti Professor Peter Mureu tugitiria hana kiugo kia mwathani Ayubu 17 kamariga 5 Ayubu 17 kamariga 5 rauga atiriri aria makunyanagira arata ao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho aria makunyagira arata ao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho muthenya wa rucio ngakorwo ndina muheshimiwa wa Cira wa Karani na Professor Peter Kagwanja thina twale itu yake muri tugakorwo State of the Nation maundu mara magithie na mbere